Magerio. Aneta ayufu wata kana jeso. Omweno ria darora no hikana Magerio. Tirido wasana siakwa. Tomoro wa mare wa maito. Teruti yakwa vera. Teratanie ike hoka. Magerio. Ingia huko. Magerio. Aneta ayufu wata kana jeso. Omweno ria darora no hikana Magerio. Wewe mtemi kanisa ya hado ukio na bibi nani gusina giko. Wewe kwa kile ira nukia nyuka. Oso ukio menye kira to aruga. Wajie kurugora uri. Kwa jamaa kwa mate kwa makimukata kitenge masina moke. Na dugasina yako akaoneka thaka. Kana kore gusina ni basi sina ici. Ciare jera nawe. Wewe wamite we. No ajeria guthima hakiri ciakwa. Na nginya ndirikanitie nawe ati urenda gusina cukuru ta ria thoguo. Andu ngiconoka hau. Sorry mami, ngoda tu guchangamsha no ria kusha. Tukite wa gukugia. Kwanza kushi mundu muru muno tukumweka kiundu. Ona to kuria udakaritie. Ona we ho amite. Wewe mundu gubanga guthi gusina cukuru. Ucio nake ni wanjiru. Kwanja wanjiru he ngumunyitira hati kamera nyeki. Akathia kajia dryer na indo ciothe cia saruni. Ona nake ni kuria. Mama guo handarandeka ni gutinda kijita murogi. Cia nake ni thoguo wi thibitari aroete gukua. Mwenda gukandigira ithima. Sorry mami. Icio cia na kuranjira we. Icio cia kiuranjira. Na tawe wamitindire we niwe mwana ule wakwa mwega. Oti utangienjonorithia. Wacoka koya muhai wa guthi kwenda gucina cukuru hau. Tokera kwa jo. Karikio guthambi indo icio ka kugure makofi matarathi. Wai. Ando juu. Ani menyera gwetha. Nĩ thengio mwĩroreri wa Mugambo TV nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kahinda karĩa tũkũrehagĩra maũhoro ta ũrĩa matũkinyĩrĩte niĩ njĩta Waithĩra wa Kĩmani. Nĩ kuma na ngahĩha mũciĩ-inĩ wa Pastor Robert Mwathe na bamĩrĩ yake ũrĩa ũratuĩka nĩ atuĩkĩte wa gũtungata gwa kahinda ka mĩaka 10 itũũra-inĩ rĩa Manyeki. Pastor Robert Mwathe nĩ anyitĩkire na ndwari ya kahinda kanini na atuĩka wa gũtengerio thibitarĩ atekwĩigua. Nĩ kũrerĩkana atĩ mũtumia wake nĩwe Josephine Wariara nĩ atuĩkĩte wa kũhũthĩra mahinya ma ũgo nĩgetha atuĩke wa gwĩtahĩra indo cia pastor ciothe. Hamwe na ũguo, Josephine Wariara nĩ atuĩkire wa gũkinyio borithi nĩguo ũthuthuria ũthiĩ na mbere. Nĩ tũgũkũrehera ndeto nginyanĩru ta ũrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩa Manyeki. Kwa maũhoro mangĩ na maingĩ nĩ atĩ nĩ kũgĩire na mũtino wa bara. Jega. Ohana busy. Ndire busy pio. Hena rwimbo njagire kurikia tondu hena clients njetereire ina na hostine. So you mean ndungionana kama kega kujariri no menya turenda to record chorus ho and then udeithie guthondeka stanzas. Nĩure. Lidia kwirire fata wa book studio ni uriku. Thaisi ndingĩhota. No menya ithuĩ artist kanyamu goka kĩongo-inĩ no mũhaka wĩine ongorwo ndũkũina ika-disappear. Ũguo gwĩka atĩrĩrĩ. Ũkuoya thimũ yaku wĩkĩre kĩndũ gĩtagwo ndemo nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndũkanariganĩrwo. Kai, ona ndigwĩciria ũguo akijenga you're brilliant, you're so blessed. Tũkoragwo ũguo ithuĩ andũ aya mhasla-ĩ no nginya tũtũmĩre hakiri nĩguo to succeed. Ewe no wĩĩte hustler either tũkwĩĩta atĩa taine biashara ĩno yothe. All this. Teka atĩrĩrĩ ndĩna wĩra haha tambo ũikare kando hanini ndĩkie.
Kai. Jega nduke wone. Jega. Niki. Ine. We ndakwira tiga kugia nyambe ndikie wira. Eno ni serious ta wirorere. Ngai. Giki niki na kihanikire thaa cigana? Niona ndiũĩ nĩ hĩndĩ ndona. Reke thiĩ nyone kũrĩ hanini. Tũthiĩ kuma. Tũthiĩ. Ngai no mũhaka athiĩ. Atĩ kana no mũhaka ũthiĩ? Ndĩrenda gũthiĩ. Ndĩrenda kũhinga ofici yakwa. Thiĩ ngone mami, koguo tũthiĩ. Igwe nĩwamenya ti wega kũhinga wĩra, nĩwamenya artist no moke na makore wĩkĩrĩte kaburi. Nĩwamenya ti wega kwĩ biashara, we thiĩ niĩ nĩngũkũrorera wĩra. Okay, sawa. No ni ndigakore ũhutĩtie kĩndũ gũkũ. Sawa. Na client ũkũmwĩra ndĩracoka within no minutes. Ona kwanja ũhũrĩre thimũ. Sawa. Wariara mũrogi nguno. Wehithĩte kũ? Rĩu niĩ ndĩrehitha ngĩhitha ũ? Ine mama. Wĩrorere. Ona ndamakaga. Gũtirĩ ũndũ mũmakagia aikaraga ũguo ta nũgũ ya njamba. Na ndetigagĩra ona Ngai. Ti mwĩtigĩri Ngai ona hanini. Kuria. Mũtwe wakwa wĩna maũndũ maingĩ mũno. No ũnjehererie mũgeni ũyũ waku mũnjeherere mũndige na thayũ. Ũyũ ti mũrata. Ũyũ nĩ mũthuri ũhetwo gĩtĩo mũno mũhĩrĩga-inĩ wa Ũgĩkũyũ. Na wana kũrĩa gwitũ. Ũyũ nĩ mama ng'ang'a. Na gũkũ ti gwaku. Gũkũ nĩ kwa my brother. Ũguo gũkũ tũtirenda arogi. Kwanja no ũtige kũnjĩta mũrogi Kuria na nĩwamenya wega niĩ ndirĩ mũrogi. Ndũkĩrĩ mũrogi atĩa ona TV nĩ andũ matireyonera. Nĩ niĩ ndĩrakiugĩta TV nĩ wĩ mũrogi. No toĩ atĩ we wĩ mũrogi we. Ta imagine atĩ brother yakwa ũreciria atĩ aragũire atĩ kuma kũndũ kũraihu. No biũ thaa ici my brother thibitarĩ akiria gũkua. Biũ rĩu ona araika maragũtha ũguo maramwĩra oka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũrehe maratathi mothe makoniĩ my brother. Ũrehe checkbook. Thimũ ciothe cina M-Pesa ndakwĩra ũrehe. Iwe kĩrĩa gĩothe ũrenda Kuria mũnjeherere mũtigane na niĩ. Ithuĩ gũtirĩ kũrĩa tũrathiĩ we nĩwe mũrogi. Woero ruka rũu rwaku rwa ciana mũthiĩ. Gũkũ tũtiko. Ngai! Geria. Nũwana. Andko. Nũwana. Famĩlĩ ĩno to arogi mekuo. Nĩ nginya oragani na ici. Nginya ciana. We mũtumia ũyũ. Ndũgecirie atĩ ũrogi waku wĩna hinya mũno. Nĩ ũkuona. Nĩ tũthiĩ. Nake nĩ tũgũka inyuĩ. We mũrogi ũyũ gũkũ no mũhaka ume we. Ndakwĩra gũkũ mũtigũikara inyuĩ. Nĩ tũgũka inyuĩ.